Nĩ mũingĩ wodi-inĩ ya Gathigiri rimwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa umũrũrũkĩte kumana na kũirigwo kwa mũgũnda ũrĩa marauga nĩ wa Kaburi. Na kũringana na rũhonge rwa KARURA nĩ rũkĩrĩte mĩhaka na kũingĩra mwena wa Kaburi, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra. Kaburi ĩno rĩ nĩ andũ othe thĩinĩ wake wa Gathigiri ward ĩno ĩrathiĩ tũthikage andũ aitũkũ. Hatirĩ watho, no nguo nĩ watho twĩtwo nginya kĩ kũrĩa kwa sheria tondũ mauga nĩ mekwoya Kaburi tũtirĩ kũndũ kũrĩ kwa gũthikana, no matwĩrire okorwo ti ũguo marekererie hiti tũkaheana maiti hiti ikarĩa okorwo tũtikũra wa gũthikana, kana okorwo ti tũkaheana andũ magaikio kanaro hau hangĩ mĩgũnda ya nanchi ndĩkoyo rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango kũingĩrĩra na kũũria rũhonge rwa KARURA hamwe na thirikari ya kaunti gũtuithania ndũgamano ĩno na njĩra ya kũhe mũingĩ kĩhoto kĩao. Karo ũndũ wa mbere matigane na Kaburi ga kĩroko kandu mamoya na ndĩmere atĩrĩrĩ mutikende gusukumĩrĩra ikari mũno nĩ ũndũ ona mũngĩtũsukuma mũno rĩ ona mũirige no tũthikanage ona mũirigĩte. Koguo ndĩngĩmũria ũndũ wa mbere mutikane na Kaburi ga kĩroko, na ũndũ wa kerĩ mũkorwo mũgĩconsult tondũ ona Kaburi ka kĩroko gatiganĩte mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtuongerera tondũ nĩ inyuĩ mwatũkorire ti inyuĩ twamũkorire, na tondũ andũ no maraciarana na andũ no maragĩkua. Koguo nĩ kuga Kaburi no gekwendeka. Koguo na ndĩngĩũria governor ikare thĩ tondũ Kaburi ke thĩ ino ke rungu rwa county na CC wa mĩgũnda ona gora mũkeriu wambe ũthiĩ ũcoki biko nicio ndĩrĩiguire ekĩrwo nicio nyonete igĩkĩrwo Kaburi-inĩ ga kĩroko ciambe imunywo. Mũingĩ ugĩte atĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgitĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nginyagia maiguo ĩndĩ maabitha thirikari makĩranĩra atĩ mathabĩ nĩ matũmĩtwo mwena ona nĩguo kwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Gũkũ Mũrango akĩũria thirikari ya Kirinyaga kũirigĩra mĩgũnda yothe ya tũbũri twa mũingĩ akiuga atĩ maiya gũthiĩ igoti-inĩ. Kaburi ya kĩroko kũngĩrarĩ kũirige aya kũrĩa maroka gwĩkĩra mbikoni kũrĩa nginya andũ mathikĩtwo matingĩroka gwĩkĩra kũu tondũ nĩ mangeronire already nĩ kũirige na nĩ kũngĩramenyekire immediately tondũ no nginya mangĩrambire kũmũra rũgiri. No rĩu gũtena rũirigo nĩkuo kũrambe nginya marenda kũiya Kaburi binya goka kũingĩra mũgũnda takuo tena mwene. Na njuge mũikari wa Kirinyaga ndekũgiĩka na mathĩna rĩrĩa muoyo na ngio rĩrĩa akua na thikwo bau nĩ tũkũrega. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ tũkoragwo tũna ũndũire witũ na mũndũ aburũkaga biũ atekũthĩnio, no mũtĩngĩũka rĩu mwambĩrĩria kwambĩrĩria kũiriga Kaburi. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrogo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.